Siyawezi, lakini Mungu akiwepo, Naweza. Ndĩrorĩtie. Ah, tunaweza. Bas, amen Yes, and amen. Yes. Na mũirĩtu, reke ndĩmwĩte tu mũirĩtu Josephine Muthoni, nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ tuned na akagathĩrĩria Ngai mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũtũ preserve. Nĩ wega kũmenya ũndũ ta ũcio, atĩ nĩ Ngai ũthiĩte na mbere gũtũiguĩra tha nĩgetha tũkorwo twĩho. Na arabu rĩ, mandũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, Njũgũna wa Mũkũi, wingi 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 wingi. Ũmũthĩ ndĩmeraga ngirĩrĩria itũ, no ngũgĩthiĩ na mbere kũgweta ũmwe kana erĩ. Na minister rĩu ona njugire mchungaji. Mchungaji. Mchungaji Alice Mutoma arĩ gũkũ mũthikĩrĩria na ngakũnyita ũgeni mũno. Na mũirĩtu ũgwĩtwo Stacy wa digital yuko pamoja nasi. Rĩu twĩ live on Facebook, na koguo njokerie Ngai ngatho ngĩcokagĩria mũthikĩrĩria ngatho. Arĩ ndagĩka 8 nĩcio iturũkĩte 11 rĩu, ngĩkũnyitaga ũgeni tondũ kĩbara nĩwe ũkoragwo wĩna kĩo kwambĩrĩria thaa 11. So karibu sana. Ũhana atĩa, by the way? Ndĩna Jesu, yes, mũingĩ mũno. Na Jesu. ngona na ndakorwo ngĩkwĩra ngenete I know. ũrĩa kuraga gũgathakara, kwa sababu hiyo ilikuwa maombi yetu. Nĩ twahoire mbura na Ngai agĩtũhe assurance atĩ kĩrĩa othe tũrĩmwĩtagia according to his will no nginya kĩhanĩke. True, Na nĩwe true. uragia mbura. Na nĩguo. Yes, reke Aya. twambe tũhoe. Thank you. Tũgũcokeria ngatho Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Jehova, nĩ gũtwarahũra. Thank you, Jehova, nĩ mũthikĩrĩria wa Kameme o kũrĩa guothe marĩ thĩ yothe. Jehova Mwathani, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twauga there is no other God. Nĩ twagoca na twauga atĩrĩrĩ, Mwathani, tiga nĩwe Jehova tũtingĩrĩ gũkũ. Tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwambararia, tũgĩkũinĩra, tũgĩkũgoca. Jehova, tiga nĩwe rĩ, tũtingĩrĩ gũkũ. Mwathani, nĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ arĩa othe, Mwathani, marĩ muoyo thaa ici. Jehova, tũkauga atĩrĩrĩ, Mwathani, atĩ ũrĩa bata na ithuĩ, ũrĩa ona bata na ithuĩ, Jehova, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani, reke kiugo gĩaku, Jehova, gĩkĩre andũ aku hinya. Reke kiugo gĩaku kĩmahonie, tondũ kiugo gĩaku kĩrĩ gũka, Mwathani, rĩ kĩrutaga wĩra mũingĩ mũno. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, na kiugo gĩaku gĩũkaga gĩkahonia, gĩkahonia mĩgũnda itũ, gĩkahonia mĩciĩ itũ, gĩkahonia ihiko citũ, gĩkahonia ciana citũ, gĩkahonia bũrũri witũ, Mwathani, gĩgatũhoneria mabiacara, gĩgatũhoneria ona, Mwathani, maũndũ marĩa mothe tũgĩkorwo tũkĩenda. Ngai, gĩgatũhoneria. Nĩ kiugo gĩaku gĩtũmaga atĩ, Mwathani, tume harĩa tũrĩ na tũrũgarũge, Mwathani, na tũgũcokeria ngatho. Ngumo na ũgoci irogũcokerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. In Jesus' name we pray. Amen. Amen and amen. Wanjĩra wĩna gĩkeno mũno. Eh, ndutige. Ni ona Ngai nĩ amenyaga ũrĩa ngenaga. Reke ngũthomere Thaburi 15. Alright. 15 15. Ĩkauga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa arĩa anyamarĩku nĩ wa kwĩhinyanĩrĩria gũtheri. Arĩa nyamarĩku. Arĩa anyamarĩku, thikĩrĩria, ĩndĩ arĩa akenu maikaraga ta marĩ ndĩa-inĩ. Ndĩ ũmwe wa arĩa maikarĩte ta mendia-inĩ. Ndĩa-inĩ. Wow, hallelujah. Yes, in fact, na Gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, continuous feast, continuous, continuous, atĩ wĩna gĩkeno rĩ, ũkoragwo tũrĩ continuous feast, nĩ tũra feast every single day. Ah, because I'm happy. Because you're happy. Wow, great. Na Ngai nĩendete andũ akeni. Yes, Ngai nĩendete mũndũ ũrakena, mũndũ ũrakenererũka, mũndũ ũramũcokeria ngatho ona angĩkorwo maũndũ maritũhĩte atĩa. Ũngĩgokĩra rũcinĩ ũmwĩre Jehova, "Ah, nĩ ndakwambararia, Jehova, wĩ mwega, nĩ ndakũinĩra," ũkamũinĩra, ũkamũrũgarũgĩra, mũthenya ũcio waku ndũngĩthiĩ ũru. Ndũngĩthiĩ ũru. Ona ũngĩthoma 17, the same Thaburi, Thaburi 17, Thimo. Okay. Hau ha mbere twamba gũthoma Psalms 15, eh? Tũgũthomete? Thimo 15. Oh, nĩ Thimo. Nĩ Thimo, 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 Thimo 15. Proverbs. 15, yeah. Proverbs. Na ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ Thimo 17, is it 17 23? Onao nĩguo yugaga, ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ o mũndũ wothe ũkoragwo, yani gĩkeno, gĩkeno nĩ gĩteithagia. Na ndiramĩona, let me just reke ndĩmĩone. Atĩ mũndũ ũkoragwo ena gĩkeno rĩ, a merry heart, 1722, eh, the Thimo 17 verse 22 ĩkauga atĩrĩrĩ, ngoro nĩ njanjamũku ĩtũmaga mũndũ aikare arĩ mũkenu. Ngoro njanjamũku. Ihoru nĩ kũhinyaria. Rĩhinyaragia mũndũ. Rĩhinyaragia mũndũ. Oh dear. Yes, nĩ ndakwĩrire mũthenya ũngĩ gĩkwĩra nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ arwaru, especially mĩrimũ ya mahĩndĩ ĩrehagwo nĩ kũrakara. Yes, Mũndũ hĩndĩ ciothe mahĩndĩ makoma. Ĩni makoma. Nginya makarakara mahĩndĩ. Ĩni onamo makarakara. Jehova. Twerirwo atĩa last week? Atĩ twerirwo tũhunjagĩrie ti andũ kĩndũ gĩothe. Ĩtiguo? Yes. Jesu agĩthiĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, preach the gospel to every creation. Ti andũ aiki. Koguo rĩ, mahĩndĩ maku mangĩaga kũigua kiugo rĩ, magwĩka atĩ tigũkua. Makarwara. Magũkua, ĩni makarwara. Oh my, oh my. Koguo rĩ, ona tũkĩhunjia gathoni, ona we mwenyewe ũkĩhunjia rĩ, no nginya wambe wĩhunjĩrie mahĩndĩ maku, no nginya ma receive. Mũndũ ũngĩ atana receive, no nginya mahĩndĩ maku makareceivaga kiugo kĩu. Maitho maku kameraga nĩ waigua, nĩ waigua, nĩ waigua ũrenda kiugo kĩu, maitho makwa nĩ waigua kiugo kĩu, no ũkamũria nĩ waigua. All right. Magetĩkia nĩ ndaigua. Matũ, nĩ waigua kiugo kĩu? Yes, haya, matũ magetĩkia. Higo yakwa, nĩ waigua kiugo kĩu? Nĩ waigua kiugo no nginya ũkahunjagĩria ciĩga ciaku cia mwĩrĩ, ĩni tondũ waga gũciĩhunjĩria rĩ, ũrĩhunjagĩria andũ angĩ, no we mwenyewe rĩ, ũgatuĩka ũkahinyĩrĩrĩka tondũ ciĩga ciaku itira receive. No nginya waragĩrie kidney yaku, ũkameraga nĩ waigua, nĩ waigua kiugo kĩu? Kiugo kĩu waigua kĩuga atĩa? Ĩgacanjamũka yakwĩra nĩ ndaigua, ndaigua atĩrĩrĩ, tũgũtũra muoyo na tũtikũrwara. Yes. Ũkarĩria mahũri. Mahũri, nĩ mwaigua kiugo kĩu kĩa Ngai kĩauga atĩa? Atĩ mũkene, mahũri kenererũka. Ũkarĩria ciĩga ciaku, magũrũ maku, ndwara ciaku, njuĩrĩ yaku ũkamĩarĩria, ngothi yaku ũkamĩarĩria, ũkamĩa nĩ waigua? Yes, nĩ hahandĩkĩtwo atĩ ũikarage ũmĩte? Gũtirĩ, of course. Gũtirĩ. Hakuna. Ngathi yaku ĩgagũcokeria, ĩgakwĩra na ĩgacanjamũka ĩ. Ĩgakena ĩ. Ĩgakenga. Ĩgakenga ĩ. Ũkagĩra ĩ. Ũgathakara ĩ. Ndĩmakoragia ĩ, nĩ maguta marĩkũ wĩhakaga? Nĩ marĩkũ ũrahũthĩra? Ũkamĩraga nĩ kiugo. Ndĩrehaka kiugo. Yes, tondũ mwĩrĩ waku wothe no nginya ũkareceivaga kiugo, o kila kĩndũ gĩaku no nginya gĩkareceivaga kiugo. Yes, everything about you. Waingĩra gwaku mũciĩ, nyũmba yaku nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmenya, wow, ũtheri nĩ woka. Yes, ah, gũkũ kwĩna ũtheri. Yes. Minister Alice. Haya. Na ũguo nĩguo kiugo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩruta wĩra. Yes, atĩ gwaku nyũmba ũtarĩ kuo, nyũmba ĩyo nĩ ĩroneka Nĩra nĩ miss. Nĩ ĩrakũmiss. Waingĩra ĩgakena, nyau igakena, ngui igakena. Nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũciĩ wa mũndũ mũthingu, ona nyau na ngui nĩ ikenaga. Yes. Tondũ mũndũ ũcio wĩ kũu nĩ mũthingu. Nĩ mũthingu. Amazing. Kũhonoka gathoni rĩ, ti ũndũ wa raithi gwĩtĩkĩra Jesu. I know. Uno, tu, tu, we take nĩ tũtĩkaga maũndũ tũgeciria atĩ kũhonoka no kwaria. Nĩ ndaugire ndĩ mũhonoku, koguo rĩ, nĩ ta ah, ah. Kũhonoka nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ona nyeki ĩrĩa ĩrĩ gwaku rĩ, nyeki ĩyo no nginya ĩgakenga ĩkĩrĩ kwa mũndũ mũthingu. Yes, tondũ nĩ ngona kamũtĩ ka mũembe ndĩkeraga wĩ kwa mũndũ mũthingu, kamũtĩ kau gaciaraga tũgakanyitĩrĩra ũguo. Nĩ ũrĩa gaciarire maciaro maingĩ. Ii, maciaro maingĩ. Na ngakahũrĩra rwĩ gakĩra nĩ wĩkĩte wega. Tondũ nĩ karaigua. Karakĩigua ũgĩkarĩria, ĩni ningĩ no kinya gakamenyaga gũkũ ndĩrĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũgũnda wa mũndũ mũthingu gũkũ. Ona ng'ombe ciaku nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenya, cikaiguaga mũgambo waku ũgĩcigĩrĩra moko, ũgaciarĩria ũkauga ng'ombe ici ciakwa igũciara, tondũ twerirwo atĩa? Atĩ gũtirĩ ng'ombe atĩ na, none shall be barren. True. None, none. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo tũtierirwo kĩna ũthata. Ĩĩ, tũtierirwo mũtumia ndagwĩka atĩa? Ndegũciara. Ndagũkorwo arĩ thata. Twerirwo none, nothing shall be barren. Mũgũnda waku gĩkahanda mbembe, ũwarĩrie na ũkinye na makinya maku, mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũruta mbembe ũtarĩ wona, mboco ũkagetha, tondũ nĩ kwa mũndũ mũthi Mũndũ mũthingu. Kwa mũndũ mũthingu. Reke ngwĩre, ũngĩkenda kũmenya kũndũ kũrahũthĩka maroho matarĩ ma Ngai, ũkoragwo ĩ kũmũ. Oh my, oh Yes. my. Tarora places iria cikoragwo tukĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mapracticaga ũrogi, nĩ mapracticaga witchcraft, wona ũrĩa kũhana. One of the signs nĩ kũma. Gũkomagara. Ĩni, mũgũnda no Gũtirĩ na riri. Gũtirĩ na riri. Mũgũnda ũkoma. In the Garden of Eden, rĩrĩa Eve arĩire itunda rĩ, mena Adamu wake rĩ, kĩrumi gĩtiokire tu kũrĩo. Aca. Of Nĩguo? course no. Kĩrumi gĩokire kũrĩ nginya mũgũnda. Yes, nĩkĩo wonire in the Garden of Eden, ũngĩthoma story ya Garden na Eden rĩ, Eve na Adamu rĩ, mokĩraga magathiĩ magatua itunda, makarĩa icungwa, makarĩa. Gũtiarĩ atĩ seasons, atĩ rĩrĩ nĩ ĩno nĩ season ya maembe, ĩno nĩ season ya macungwa. Aca. Makorwo me throughout. Throughout, because it was a garden of God. Nonyita gũtirĩ hĩndĩ magaga kĩndũ gĩa kũrĩa ya na matiarĩmaga. Koguo rĩ, indo ciothe nĩ Ngai wakũragia, nĩ Ngai wakũragia ciothe. Enda cabbage, ĩ tayari, gũtirĩ gweterera. Ĩrĩndĩ. Enda inanathi, iko tayari. Makũraga automatic. Automatic. No ũngĩrora after the fall, Ngai rĩrĩa kwagĩire na kĩrumi rĩ, nginya rĩera rĩgĩcenjia, gũkĩanjia kũgĩa na imera. Oh dear. Yes, arabu ground rĩ, ĩkĩruta mĩigua. Nĩkĩo yaruti nginya ria. Yes, ĩkĩanjia kũruta ria na mĩigua. Nĩkĩo wonire Jesu agĩthondekerwo thũmbĩ ya mĩigua, nĩgetha thakame yake yaitĩka rĩ, ĩthondeke mũgũnda. Ĩthondeke tĩri. Ĩthondeke tĩri. Koguo wĩ mũhonoku rĩ, thakame ya Jesu nĩ yaitĩkire na ĩgĩgũthondekera tĩri waku. Koguo wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama mũgũnda ũkauga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai rĩ, na tondũ ndĩ mũhonoku rĩ, na thakame ya Jesu nĩ yaitĩkire rĩ, handũ ha mĩigo gwakwa rĩ, gũkũmera kĩ? Yes. Yes, tĩri wakwa nĩ mũrathime, mũgũnda wakwa nĩ mũrathime, mahiũ makwa nĩ marathime. Jesu ndaitire thakame for nothing. O harĩa hothe aitire thakame, Harĩ na gĩtũmi. Harĩ na gĩtũmi. Thũmbĩ akĩirwo ya mĩigua, mĩigua ĩrĩa yamerire after the fall. Koguo mĩigua ĩyo rĩ, ekirwo nayo kĩongo nĩgetha thakame ĩyo yaitĩka rĩ, tĩri ũhone. Yes, koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyita tĩri waku, ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ mũgũnda wakwa nĩ mũrathime. Ũgakinyithia makinya maku kuo, ũkauga gũkũ nĩ kũrathime, tondũ nĩ kwa mũndũ mũthingu, tondũ nĩ nyendete Ngai, thakame ya Jesu nĩ yaitĩkire ĩkĩhonia tĩri wakwa, ĩkĩhonia mũgũnda wakwa. Mũgũnda wakwa ndũkũiywo, mũgũnda wakwa ndũkuoywo, mũgũnda wakwa ti wa gũkoragwo atĩ ndũraruta kĩndũ, mũgũnda wakwa ti wa gũkoragwo atĩ rĩu atĩ imera, atĩ andũ othe kĩmera gĩkĩ na kĩu kĩngĩ. Hĩndĩ ciothe, ona kũgĩe na mbura kana kwage mbura, wagĩrĩirwo nĩ kwarĩria mũgũnda. Nĩ kũrĩ hĩndĩ gwaku kũngiura tondũ nĩ ũrarĩria mũgũnda ũcio. Na kure. Ĩni. Because I'm speaking positive. Yes, kana andũ magakoragwo matirĩ na maĩ, mararuta maĩ gwaku. Yes. Nĩ wega nĩ ũratũ guide. Nĩ ndĩramũguide. Very Atĩ well. ũgakoragwo gwaku noko kwĩna maĩ. Yes, andũ marigagwo atĩrĩrĩ, kwa How mũtumia come? ũrĩa rĩ, Gũtiagaga maĩ nĩkĩ? Gũtiagaga maĩ, gũtirĩ kwahoya, maĩ matithiraga. Mũgũnda ũtũrĩte ũrurĩte. Ũrurĩte. Andũ maroka kũgĩra maĩ gwaku, itũra igima. We ũgakoragwo we nĩwe solution, na tondũ wĩna thiri, uko na siri na Yesu. Yes, ushamjua. Yes. Amen. Yes, koguo rĩ, nĩtuge nĩ kũmenya maũndũ marĩa Jesu ekire rĩ, nĩ marĩkũ atwĩkĩire. Kũrwara rĩ, twĩragwo atĩ ahũrirwo iboko 39. True. Ahũrirwo 39 nĩkĩ? Cirũgamĩrĩre. Ciagire gũkorwo cirĩ 50 kana 60 nĩkĩ, kana 30 kana 35? Why 39? Nĩgetha irũgamĩrĩre each and every disease. Each and every disease, yes. Atĩ ũikarĩte ũguo thibitarĩ, ũkaugaga atĩrĩrĩ, na Jesu nĩ ahũrirwo rĩ, na agĩkua mũrimũ ũyũ rĩ, niĩ ndĩũkuĩte nĩkĩ? Yes, niĩ mwenyewe rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ngue mũrimũ na Jesu nĩ akuire, na Jesu agĩkua na mũrimũ ũyũ ũkĩambwo mũtharaba-inĩ? Tondũ mũrimũ ũyũ nĩ wambirwo mũtharaba-inĩ rĩ, reke ndige kũũkua. Yes, reke ndige kũũkua na ũregane. Kabisa. Reke ngwĩre, twĩragwo the kingdom of God suffers violence and the violent must take it. Yes. By force. By force. By force. Yes, by force. Kũhona kũu gwaku rĩ, no nginya ũkorwo wĩri very violent na uge, niĩ no nginya niĩ ndigũikara thibitarĩ ĩno rĩngĩ, na ndigũcoka gũthiĩ thibitarĩ rĩngĩ, niĩ nĩ ngũhona. Jesu nĩ ahonirie, na tondũ nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ rĩ, ũthome ũrore atĩrĩrĩ, nĩ ahũrirwo nĩ ũndũ wa arthritis, uge yes, nĩ ahũrirwo. Nĩ ahũrirwo nĩ ũndũ wa cancer, uge yes, nĩ ahũrirwo. Nĩ ahũrirwo nĩ ũndũ wa diabetes, yes, nĩ ahũrirwo. Nĩ ahũrirwo nĩ ũndũ wa depression. Mũndũ ũkauga atĩrĩrĩ, ndigũkĩmĩkua rĩngĩ, na ũkaregana na ũhoro ũcio. Yes, na wanjie kũregana. Twĩragwo resist the devil. And he will flee, he will flee. Kabisa from The you. Problem is tũtira resist. Yes. Tuhana tarĩ kũmũ welcome. Ĩhĩ. Kana Nĩ rĩrĩ tarĩ nĩ kũho nĩ kũ- nĩ Kama ama kũhoera. nĩ nini. Nĩ wĩtĩkio gũkundera ĩ. Nĩ kwaga Ama nĩ rĩrĩ nini, nĩ kwaga andũ a Ngai moraga nĩkĩ? Nĩ kwaga kwaga ũmenyo. ũmenyo. Ũngĩkamenya, ũngĩkagĩa ũmenyo rĩ, nĩ ũkũmenya atĩ ibuku rĩngĩ riugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkarĩria kĩrĩma. Yes. Oh, yes. Ũgeka atĩa? Ũkarĩria kĩrĩma. Ebu get that scripture. Speaking to the I think it's mountain. Mark 16. Yes, speak to the mountain. Mũndũ wothe ũgeka atĩa? Ũkarĩria kĩrĩma. Tũtierirwo atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkaria, ũkera pastor ũhoro wa kĩrĩma. Nĩguo. Ebu reke tũthiĩ, get that scripture. Eh? Mwenye ataongelelea, ataongelesha hiyo mlima. Ataongelelea ataongea na mlima, atanena na mlima. Yes, mwenye ata speak. Speaking to the mountain. Speak to the mountain. When you speak to the mountain, twĩragwo atĩa? Atĩ tũtierirwo atĩrĩrĩ, nĩ Mark chapter 11 verse 23. Oh. Yeah, tũthiĩ ho. Okay. Mark Very very chapter 11. Mark 11 23. Ta thoma. Ciugo iruga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ mũndũ o wothe ũngĩra kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩrĩ, kũrũka wĩikie iria-inĩ, na akorwo atarĩ na nganja ngoro-inĩ yake, na akorwo etĩkĩtie atĩ ũguo ekuga nĩ ũkũhinga, no ekĩrwo ũndũ ũcio. Ebu tũgũcokera rĩngĩ with a bit of oomph. Atĩ ũrĩa. Thoma. Ngũmwĩra na ma atĩ mũndũ o wothe ũngĩra kĩrĩma gĩkĩ Mũndũ atĩrĩ, o wothe, ti mũhunjia, Aca. ti mũndũ mũhonoku, ti mũndũ mũtumia kana mũthuri kana mwana, mũndũ o wothe, mũndũ o wothe. Kũrũka wĩikie iria-inĩ, na akorwo atarĩ na nganja ngoro-inĩ yake, na akorwo etĩkĩtie atĩ ũguo ekuga nĩ ũkũhinga, no ekĩrwo ũndũ ũcio. Hallelujah. Yes, ndweri tũtieritwo atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, bishop akĩkarĩria kĩrĩma, mũhunjia, reverend, apostle, evangelist, gũtirĩ ha twĩrĩtwo, o mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma. Koguo rĩ, tũtieritwo atĩrĩrĩ, ĩra ĩta atumia angĩ ũmere ũhoro wa kĩrĩma. Ĩta atumia angirudi. Angirudi. Ĩra ĩta atumia a metagwo atĩa, the Catholic Union, CSCA something. Oh, Catholic Women Association. Yes, CWA. CWA. Ndwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, ĩra athuri, ndwĩrĩtwo ũguo, twĩrĩtwo arĩria kĩrĩma kĩu. Yes, kĩre kĩehere, kĩre kĩehere. Mũndũ wothe, mũndũ mũndũ o o wothe. Mũndũ wothe, o mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, kũrũka wĩikie irima-inĩ, yani iria-inĩ, wĩre kĩrĩma kĩu atĩrĩrĩ, we mũrimũ ũyũ, ũkĩra ũthiĩ biũ na wehere biũ, na uga atĩ na ũkorwo ũtarĩ na kĩ? Ũtarĩ na nganja ngoro-inĩ. Yes. Yes, you Atĩ don't nĩ have any ũrarũgama kuga doubt. atĩrĩrĩ, ndirĩ na doubt, ndirĩ na doubt atĩ niĩ ndigũtũra haha. Niĩ hĩndĩ ndakoragwo ndĩ mũrwaru mũno, asthma. Yes. Oh, we. Niĩ He, okay. Asthma. Ũkĩmĩarĩria. Hey, Oh, ndathomire really? vasi ĩno ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Nĩkĩ ũreka ndatũraga asthma? njĩraga ndagĩtarĩ, na vasi ĩno ndugĩte njĩre ndagĩtarĩ. Thank you, minister. Vasi ĩno ndĩnjĩrĩte njĩre ndagĩtarĩ, ndĩnjĩrĩte njĩre my bishop kana my pastor, ĩnjĩrĩte njĩke atĩa? Njarĩrie We, kĩrĩma. warĩrie we we we. Yes. Nĩkĩo twĩragwo kiugo kĩa Ngai rĩ, wĩ gũkĩnyita rĩ, kiume haha ibuku-inĩ, kĩrũge kĩingĩre ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩ gĩgũgũteithia, tondũ kuma rĩrĩa ndathomire kiugo kĩu rĩ, ah, ngiuga atĩrĩrĩ, tũtiĩrĩtwo twĩre mũndũ thiage kwĩ ndagĩtarĩ ngamũhe mathĩna makwa mothe. History. History rĩu rĩ, na ndagĩtarĩ akũria atĩrĩrĩ, "Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ warĩ na mũrimũ ta ũyũ?" Ũkamwĩra ĩĩ, ngoma agagũteithia. Mwĩke atĩa? Mwarie maũndũ ma ngoma, mũiguithanie na ngoma andũ a kũiguithania na Ngai. Yeah, ĩĩ, nĩ kũrĩ ona cũcũ witũ. Kai. Haya. Mwathani. Ona mami witũ. Ũkagĩrania andũ. Ona koguo rĩ, ũreka atĩa? Nĩ gũ confirm, ũra confirm ũrĩa ngoma ugĩte. Na patterns iria ndĩrona, ndĩrona families nyingĩ mũno, ũkona mũndũ nyina akuire nĩ cancer ya nda, cũcũ wao. Nyina agĩkua nĩ kansa ya nda. Nĩkĩ gĩkũgiria caitani oke akũhe kansa ya nda? Oh my, oh my. Akagĩa na kanya gũka kahe. Nani? Arakĩmenya ndũĩ, ndũrĩ ũragĩa na kũmenywo. Jehova. Arakĩmenya haha rĩ, no hote kũingĩra. Na handũ ha gũtinda ngĩthiĩ kũraya, gũtinda ngĩciria nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ingĩrehe gũkũ rĩ, ndirehe o ũrĩa ndarehete. Yeah. Caitani ndendaga kũruta wĩra mũingĩ. Na caitani nĩ mwara. Nĩ mwara, na ndendaga kũruta wĩra mũingĩ. Ndendaga kũruta wĩra mũingĩ. Endaga pattern ĩrĩa anjĩrĩirie rĩ, mũkĩaga kũmenya rĩ, no yo akũrehe. Yes. The same pattern. Same. My God. Your sister, the first born, ahikire, akĩinũka. Makĩdivorce. Akĩdivorce. Yes. Your second sister, akĩhika, akĩdivorce. The same happened. Akwaga gũka kũrĩ we nĩkĩ, na eke the same thing. Jehova. Yes. Hey. Handũ amũnyita nĩ muge, hey! Hapana. Ai! Nĩ twarega. Pana. Minisaris. Na mumugĩre mbu. Mshikilie hiyo maneno. Nĩũrangenia. Tushikilie hapo. Kidogo tu. Yes. Na muthikiririe ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na cirekeire ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na inyanya thaa ikũmi na ĩmwe o hanini tu, na nĩ tũracokereria mĩtambo nĩ Kameme kau ka mũingĩ. And good morning. Yes. Ngũthi igĩrĩ ciomemerekia. Aya makũheaga ciothe. Kũrĩo gũtirĩ itethekwo. Hey, thirikari ĩno handũ ha ũguo ĩratuĩka ketangĩtũingata. Ĩ handũ ha gwĩka andũ ũguo. Aya mũndũ augĩte kaĩ ndangĩthondeka mbia. Ĩ nĩtũingate. Thondeke mbia ĩyo mũndũ mbia ciake. Akĩũra. Ĩ tikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩtũkĩorwo. Rĩu rĩ. Na arĩa mataratwenda matwĩre tũthiĩ. Handũ ha gũtwĩka ũguo maratwĩka. Homoka Mansaimo na Kata o Jumatatũ nginya gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Meme FM. Ũgetia tũgakũnengereria. Promise me son not to do the things I've done. Kameme Country. Let's go out in a blaze of glory. 1.1 FM. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo ka Mũingĩ. No kameme, kameme, kayo ka Mũingĩ. Wow, mitambo ya Kameme kayo ka Mũingĩ mũthikĩrĩria. Yes. Na cirekire kwĩhanda na nuthu thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Ũgwĩtwo Pastor? Pastor Alice Mutuma. Na nĩ Gathoni waku nĩ Yes. na hamwe na Stacy wa Digital. Yes. Rĩu rĩ, kwĩra ngoma, hey! Hau nĩ wange. Hey, Asha. Yes. Hey, yeah, Nĩ yeah, twarega. you've come too much. Yes. Yes. Na mukamu resist as a family. In fact, ũgĩthoma, let's go to first Thessalonike. Thessalonike wa mbere. Thessalonike wa mbere. All right. Chapter 2, verse 18. Okay. Nguonia ũrĩa wĩra ũrĩa mũru mũndũ ũyũ gwĩtwo mũcukani ekaga. Ningĩ nĩ twaiguaga tũkĩenda gũcoka kũrĩ inyuĩ. Niĩ Paulo nĩ ngeretie gũcoka kũrĩ inyuĩ kaingĩ kaingĩ, no caitani ndatwĩtĩkĩragia. Oh, igue mawĩra wa caitani, Yes, surely. yes. Ũyũ nĩ Paulo, by the way. Yes. Paulo, Yes. the apostle. Mũndũ warĩ mwamũre nĩ Ngai. Akauga atĩrĩrĩ, Yes. nĩ twendaga gũka, nĩ endaga gũcoka Thessalonians, Yes, kũhunjia kiugo yes. kĩa Ngai. Akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndageretie gũcoka Oro rĩngĩ. kũrĩ inyuĩ Yes. kaingĩ kaingĩ. Koguo ti rĩmwe. Ti rĩmwe Paulo ageretie. Akauga caitani, agacoka akauga atĩrĩrĩ, no caitani ndatwĩtĩkĩragia. Akagirĩrĩria. Akagirĩrĩria. Rĩu we nĩ ũreciria we caitani ndagũkũgirĩrĩria. Yes. Lazima ataingililia. Si lazima atazuia, especially rĩrĩa arona Ngai nĩenda gũkũhũthĩra rĩ, na nĩenda Ngai nĩenda gũkwambararia rĩ, na nĩenda kwambararia mũciĩ wanyu, nĩenda kwambararia biacara cianyu, nĩenda kwambararia bũrũri wanyu, nĩenda gũkwambararia Gathoni rĩ, no nginya akũgirĩrĩrie. Oh God. God forbid. God forbid. Hey. No nginya akũgirĩrĩrie. Yes. Yes. No nginya kwagaga, hey, no karakara mũno, kamwĩraga, hey. Kamũingata. Ĩni ũkamwĩra, get out. Get your hands off my children. Yes. Eheria moko maku. Na reke ngĩkwĩre ngoma nĩoĩ no. Nĩ kũririkana andũ anake arĩa mahũrirwo nĩ ngoma in the Book of Acts, Sons of Sceva, mathire kũruta ndaimono, makuga atĩ, "Come out in the name of Paul whom Jesus, who, in the name of Jesus whom Paul preaches." Naririkana atĩ Paulo nĩndĩgua akĩhunjia rĩtwa rĩa Jesu, koguo na inyuĩ umai. Umai. Mamatandĩkire, ngoma igĩtandĩka. Oh my, ehe. Tondũ matiarĩ na authority. Yes, koguo mũgambo waku I need Gathoni to rĩ, have ngoma nĩ authority. aũĩ. Yes, na nĩoĩ nũ kũmũkũmithia na athiĩ. Yes, na hau ndangĩikara. Agathiĩ gũthiĩ. Agathiĩ gũthiĩ. Oh my. Yes, na nĩ aramenya haha arageria kũgirĩrĩria kina Paulo matigathiĩ nĩgetha matikahunjie, nĩgetha matigekĩte Matigathiĩ kũhunjia. Matigathiĩ kũhunjia, tondũ nĩ aramenya Gathoni aingĩra city center ahunjie rĩ, ngai, maũndũ maitũ nĩ mathũka. Koguo reke tũmũgirĩrĩrie. Atumia aya mathi mahoya rĩ, nĩ gũgũthũka gũkũ, koguo reke tũmagirĩrĩrie. Yes, ngoma nĩ wĩra ũcio, nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Akarehe nĩ ihĩngĩca or Akarehe something. ihĩngĩca, akarehe andũ makanjia kũhũrana na mũtiramenya mũrarũĩra andũ, mũkanjia kũrumana na mũtiramenya nĩkĩ kĩramũthumbũra. Mũkarakaranĩra. Mũkarakaranĩra, kanitha ĩkaragana, andũ makarumana, social media mũkanjia gwĩtwo mĩici, mũkanjia gwĩtwo mĩitũ, inyuothe mũrĩ aici. Andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũngĩaga gũcoka kiugo-inĩ kĩa Ngai, we angĩkorwo nĩ ũrathiĩ kanitha ĩrĩa ũraiywo, we nĩwe wĩna problem. Tondũ nĩ ndĩretwara kũu. Ĩni, Ngai nĩ akwĩrĩte ũthiĩ kũu. Oh God. Nĩ waturirie mari ũkĩũria Mwathani, gũkũ nĩkuo ũrenda ngũtungatagĩre? Tondũ handũ hothe Ngai arĩ, no nginya mũkarutaga nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Nĩguo kana tiguo? Yes. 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 Koguo Ngai nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũhingũra maitho, akuonia atĩrĩrĩ, haha rĩ, watonya rĩ, mbeca ciaku nĩ kũhũthĩka wega, tondũ andũ aya nĩ mararuta wĩra wa Ngai. Koguo rĩ, twara mbeca ciaku. Na ndirĩ ndona ona mũndũ ona ũmwe ũrathimĩtwo nĩ Mwathani kana nĩ Ngai, angĩkorwo ũrĩ wake kũna na kũna, angĩkorwo we nĩ ũrĩ wa kũhũra andũ kana kũrumana. Koguo no nginya ngoma rehe kĩ ihĩngĩca. Reke tũkĩthiĩ ibuku rĩa Atũmwo 1919. Reke ngĩkwĩre, ona ũyũ tiguo nyuma hunjie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wĩra wa Roho Mũtheru. Nĩ Roho rũciũ Mũtheru. tũkuo nĩ Roho Ũngĩthiĩ Mũtheru. ta reke tũthiĩ Atũmwo 19, Atũmwo 19. 19. Yes, Atũmwo 1919. All right. Yes, tũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, ũrĩa arutwo rĩrĩa mathire kũhunjia rĩ. Reke twanjie verse 18, verse 17. Nao Ayahudi othe ona andũ a ndũrĩrĩ arĩa maikaraga kũu Efeso, gũkũ nĩ Efeso, magĩkĩigua ũrĩa gwetĩkĩte, gwekĩkĩte, gwekĩkĩte, othe makĩiyũrwo nĩ guoya, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani Jesu rĩgĩtũgĩrio mũno. Yeah? Reke twĩke rĩrĩ, reke twĩke context, twanjĩrie verse 1 nĩgetha andũ matigatuĩke lost. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Apollo arĩ Korintho, Paulo nake agĩtuĩkanĩria mwena wa rũgongo agĩkinya Efeso, nake agĩkora arutwo amwe kũu. Akĩmoria atĩrĩ, "Nĩ mwamũkĩire Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie?" Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Aca, ona tũtirĩ twaigua atĩ nĩ kũrĩ Roho Mũtheru." No igua. They've Koguo rĩ, never heard. They've never heard. Koguo haha rĩ, ngwendaga kũheana context. Paulo akĩmahoera na makĩreceive the Holy Spirit. Arabu rĩu hau tũgũthiaga rĩ, Verse reke tũthiĩ verse 10. Okay. Paulo agĩgĩthiĩ na mbere ihinda rĩa mĩaka 2, na kwoguo andũ othe, Ayahudi ona andũ a ndũrĩrĩ arĩa maikaraga mwena wa Asia, makĩigua ũhoro wa Mwathani. Kũu nĩ kũhunjia arahunjia, nake Ngai agĩkĩringa ciama itarĩ cionwo ahũthĩrĩte Paulo, ũguo ti ũguo atĩ itambaya na nguo iria ahũthagĩra ciatwarĩrwo Arĩa arĩa marĩ arĩa marĩ arwaru mũrimũ, ĩkamathengera na Kwanja ngoma nĩ mĩrimũ. ikamoima. Yes, koguo rĩ, ona ithuĩ rĩ, ũngĩkorwo, especially if you have the healing anointing, wone mũndũ ũcio kweli nĩũrenda kũmũhoera rĩ, na mũndũ ũcio no nginya atwarĩrwo something rĩ, nĩ tũhoyagĩra nginya gĩtambaya, ũkamwĩra, "Twarĩra mũndũ ũcio, ũmũigĩrĩre gĩtambaya kĩu, nĩ akũhona." Yes, na mũndũ ũcio akahona, tondũ Paulo nĩguo ekaga. Na rĩrĩ, Ayahudi amwe arĩa ma morũraga, Ayahudi nĩ kũrũra marorũra, makĩmainga Makĩingataga ngoma. Makĩingataga ngoma, onao makĩgeria kũhũthĩra rĩtwa rĩa Mwathani Jesu kũingata ngoma kuma kũrĩ arĩa marĩ nacio, magĩciĩraga atĩrĩ, "Ndagwathana rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa Paũlũ ahunjagia ũhoro wake." Ona rĩu mũgwanja. Ona ariũ Ona ariũ mũgwanja a Mũyahudi wetagwo Sikeva, warĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩ mekaga o ũguo. No rĩrĩ, ngoma ikĩmacokeria atĩrĩrĩ, "Jesu nĩ ndĩmũĩ, ona ũhoro wa Paũlũ nĩ ndĩũĩ." Koguo ngoma nĩ yakũĩ, Gathoni, na Ngai nĩ akũĩ. Reke tũtige gwĩciria atĩ ngoma ndakũĩ. Nĩnjũĩ. Ndaramenya weaknesses ciaku. Ona. Ndaramenya harĩa angĩingĩrĩra. Nĩ akũĩ na nĩoĩ weaknesses ciaku, nĩ oĩ nĩ wendete athũngũ. Koguo rĩ, kamũthũngũ goka rĩ, aga nĩ wĩra wa ngoma ũcio. Waririkani mũthũngũ. Nĩwaririkana ũracamba. Kamũndũ kau ya kandakarĩtie mũno. Ah, tabia mbovu. Na inyuĩ mũkĩrĩa, ngoma iramũria atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ rĩ, mũkĩrĩa, ithuĩ nĩ tũĩ Jesu, mũgambo wa Jesu nĩ tũĩ, mũgambo wa Paulo nĩ tũĩ, inyuĩ mũrĩ Inyuĩ mũrĩ au? Inyuĩ tũkĩmũcaria gũkũ rĩ, in the realm of ulimwengu wa kiroho, gũtirĩ andũ mũronekana. Jesus. Gathoni, reke, ulimwengu wa kiroho unakujua, unatujua, na nĩ ngoma nĩ atũĩ biũ, na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ũngĩ augaga Ngai arĩ ciakinya haha nĩ twathira, tũkũingatwo haha nĩ twathira. Tũgũkũmithio. Reke tũmũgirĩrĩrie ndagoke. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ii, tondũ akinya haha, tũtikara haha na thayũ. Nĩ tũgũkũmithio. Egũtwagagia. Agũtwagagia, no nginya tũthiĩ. In fact, ona nĩ cikuonaga ikamenya, yes. Ũcio Gathoni. Ũcio Gathoni ma nĩaingĩra studio, koguo rĩ, reke twĩkũnje. Magathiĩ magakora ũngĩ wĩ toro, ũrarire gĩkima, arakoma. Minister. Yes, kĩingĩ biũ. Arakoma mu. Arakoma mu. Nĩguo ngima ĩ toro. Yes. Nake mũndũ ũcio warĩ na ngoma ĩyo rĩ, akĩma Akĩmarũgĩrĩra. Akĩmarũgĩrĩra arĩ na ũru mũingĩ, akĩmahota. Imagine mũndũ ũmwe arahũra anake mũgwanja. Hĩ. Thikĩrĩria, nao ariũ acio mũgwanja a Sikeva makĩũra, makiuma nyũmba kwa mũndũ ũcio matihangĩtio, menjaga, amarutire nginya nguo. Au. Mũndũ ũmwe arahũra anake mũgwanja. Oh. Yes. We. Tondũ mathire maruga, matiũĩ nginya rĩ kiugo kĩa Ngai. Jesu Kristo. Matiũĩ kiugo kĩa Ngai. Ti kũndũ guothe wĩtagwo ũgathiĩ. Yes, no nginya wambe ũmenye ĩyo situation nĩ ngũhotana nayo. Yes. Ngamba kwĩyũria. Ĩni wamba ũrie Ngai. Yes. Thikĩrĩrie Mwathani. Thikĩrĩrie Mwathani. Yes, tondũ harĩ mũndũ nĩ kũrĩ ranks. Koguo wahota gũkorana ngoma iria ũrahũrana nacio rĩ, nĩ higher than you. Igũgwĩtandĩka na igũtarũrangĩre nguo. Na citũme thiĩ ndĩ njaga. Yes. Nao Ayahudi othe na andũ a ndũrĩrĩ arĩa maikaraga kũu Efeso magĩkĩigua ũrĩa gwekĩkĩte, othe makĩiyũrwo nĩ guoya, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani Jesu rĩgĩtũgĩrio mũno. Nĩho ngwendaga gũkinya, verse 18. Aingĩ arĩa metĩkĩtie onao magĩũka, makiumbũra matekũhi Matekũhitha. Matekũhitha maũndũ marĩa mekĩte. Mekĩte, okay. Mekĩte. Yes. Onakĩo gĩkundi kĩa andũ arĩa marutaga wĩra wa kũragũra, aragũri, arogi, magĩcokanĩrĩria mabuku mao, makĩmacina. Makĩmacina. Mabuku macio rĩ, nĩkĩ kĩarĩ ho, Gathoni? Nĩguo ndũrĩte ndĩyũrĩtie. Tũrauga nakĩo gĩkundi kĩa arĩa Marutaga wĩra koguo wa nĩ marĩ nginya kũragũra. na association. Oh, marĩ na ikundi. Marĩ na gĩkundi. Nĩ meũmbĩte magatuĩka gĩkundi. Jesus Christ. Yes. Marĩ na gĩkundi kĩa andũ arĩa marutaga wĩra wa Wa kũragũra. Kũragũra nĩ kĩ? Nĩ kũro nĩ ũrogi. Ĩti arogi. Maũndũ megiĩ na Witchcraft. ũrogi. Yes. Sorcery. Arĩa mekaga mĩthaiga. Magĩcokanĩrĩria mabuku mao, makĩmacina andũ othe makĩonaga. Kĩũria nĩ gĩkĩ, Gathoni, mabuku maya rĩ, maracinwo rĩ, nĩkĩ kĩ mabuku-inĩ macio? Nao matara mabuku mbeca iria mabuku macio mangĩoimire, mangĩoimire, mũigana wacio warĩ 50,000 cia betha, yani ti ngiri ti ngiri nĩ ta 5 mirioni mabuku macio. Mabuku maya rĩ, Gathoni rĩ, andũ aya nĩ metĩkĩra Mwathani, nĩ mahonoka. Indo iria marehe rĩ, nĩ indo iria makoragwo makĩrutĩra wĩra, yeah? Tondũ witchcraft nĩ craft. Nĩ wĩra makoragwo makĩruta. It's a craft. Nĩkĩo ĩtagwo witchcraft, nĩ craft ya witch. Mabuku mao nĩ makoragwo mandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ. Yes. Nĩ aramenya Gathoni. Yeah, Gathoni. Okay, God forbid. Yes, we ndũngĩkorwo ho. Of course, Ona no. ndingĩkorwo ho. Aca, Koguo maka aca. ona mangĩgũtara ũguo nĩ marona ai hapa tutaweza. Koguo hakoragwo handĩkĩtwo, reke tuge, njambi. Njambi mweri 7 wa gatatũ nĩguo agakua. Yes, mabuku-inĩ mao. We. Yes. What? Yes, andũ arĩa makorwo makĩruta ũragũri na ũrogi na mĩthaiga nĩguo mekaga. Yes. That is dangerous. But marakĩrutĩra ngoma wĩra. Ĩĩ, nĩma nĩ manyitanĩire na ngoma. Werĩ Nĩma. korwo wĩna ibuku thaa ici rĩ, Yes. ũngĩandĩkĩte nĩke ngũhoera Alice, ngũhoera so and so, ngũhoera so and so, onao no nginya makorwo mena program. Oh, nĩ Yes. maramenya. Yes. Ng'ania. Ng'ania. Yes, na nikĩo wonaga sometimes mũciĩ mũndũ ũmwe agakua, then after 2 months ũngĩ agakua, after some time. Nĩ mabangĩte na nĩo marĩtie na nĩ maugĩte. Yes, ũngĩaga gũkorwo ũtakwĩigua kĩroho rĩ, nĩ ũkũhobanĩrio. Na maũndũ macio mandĩkĩte magoka makinyanĩire. No nginya makinyanĩre tondũ wa rĩrĩ, we ũtarakĩigua Oh, kĩroho. Nĩ ta ndĩ toro. Yes, wĩ toro. Nimelala. Yes, ngoma ahandaga kĩ andũ me toro, ndokaga kũhanda rĩ andũ me alert. Nĩkĩo twĩragwo resist. Yes, resist. Yes. We. Yes, nĩ makoragwo na mabuku, na ti ibuku rĩmwe. Mabuku mao ũrona marĩ maiganaga atĩa, ma makiri na makiri ma mbeca. Yes, na rĩrĩa mahonokire rĩ, marehire mabuku macio kwĩ Baũrũ, Baũrũ akĩmacina, nĩo makire. Nĩ kũ imagine wĩra wa andũ aya arogi, aragũri. Yes, nĩ arogi, nĩ aragũri, na ũguo nĩguo matũrĩte nginya rĩu thaa ici. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩtwo marĩtwa mao mabuku-inĩ ma ngoma. Marutaga mawĩra ma nduma. Mawĩra Of course, ma nduma. Manyitanĩire na mũndũ wa nduma. Yes, tondũ nĩ ciana cia kĩ? Nĩ ciana cia nduma. Cia nduma, matakĩrĩ a ũtheri. Na the only way ku make sure that no nginya mũrogi ndangĩkũhota, angĩkũhota ũteyũĩ. Koguo the best thing nĩ gwĩtĩkĩra Mwathani, ũgetĩkĩra Jesu, ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ngũikara harĩ Mwathani, tondũ harĩ we rĩ nĩ ngũhithwo, harĩ we rĩ rĩtwa rĩake matingĩandĩka hau. Na wahonoka rĩ, ibuku rĩake riugaga atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai nĩ andũ mahonoke, na mahonoka rĩ, mamenye Jesu. Tũkũhonoka gwiki. Amen. Yes. Mahonoke na mamenye Mwathani. Yes. He desires that people get born again, saved and come to the knowledge. Yes, tondũ knowledge nĩyo tũrutaga ũkamenya. Ah, koguo nĩ kũrĩ nginya mabuku andũ mandĩkagwo. Niĩ ciana ciakwa na mũciĩ wakwa gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra hau, gũtirĩ mũndũ ũgakua gĩkuũ premature, gũtirĩ mũndũ ũgakua ndukũ ciake itakinyĩte, gũtirĩ. Ũkanjie kũhoya ũkĩaragia tondũ wĩna kĩ? Wĩna knowledge. No ũtarĩ na knowledge, ũgũikara ndee. My God. Yes. Ndĩrĩkoragĩrĩrwo no yũndũ. Sindio? Yes. Mũkoga nĩ wendi wa Ngai. Ngai. Nĩ wendi wa Ngai. Ũcio nĩ wendi wa Ngai atĩ wahanĩka? Aca. And it is not in the will of God It's at not all. the will of God. Ũngĩthoma the will of God, erire Jeremiah atĩa? "I have a good plan for you, to give you a hope and a And a future." Ũcio nĩguo wendi wa Ngai ona igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa. Yes, that the future is bright. Ũguo nĩguo wendi wa Ngai, atĩ ciana ciaku itikae gũkaumia atĩ itũra irĩraga atĩ ciakũra itarĩ na aciari. Nanyita? Koguo no nginya ũkarũgama ũkauga atĩ ciana ciakwa itigũkũra itarĩ na aciari acio. Ciathoma ciaga mawĩra. Ciathoma ciaga mawĩra. Mwe ciana igathoma, ikanyua njohi, ikanyua bangi. Cigathiĩ Nĩkĩ? Tondũ kũrĩ ũmaraya-inĩ. Mũndũ wĩra wake nĩ gũthũkia, nĩ kũharagania mĩbango yothe ya Ngai. Koguo nawe no nginya ũrũgame ũmwĩre, "Get out." Tindacira tũirĩtu tũthaka twathi kwendagia mĩĩrĩ yatuo na gũkũ. Ihi, yeah. Kũbuataga kũbuatanaga, yeah. Oh, Yes. Jesus. Yes, get born again and know, grow in the knowledge of who God is. Ngai ũyũ, tondũ nĩ twaingĩra kũrĩ we rĩ, nĩ kĩĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Mĩthiĩre itũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria meciria mahana atĩa? Tondũ ugaga atĩ meciria makwa igũrũ rĩanyu nĩ meciria ma thayũ. Nĩguo. True, true. Nĩ meciria ma thayũ. Koguo ũkamenyaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ anyendete, meciria make igũrũ rĩakwa rĩ nĩ meciria ma thayũ. Koguo haha ndĩraigua ta ndĩ na wasiwasi rĩ, ndikũgĩa na wasiwasi. Like the mind that was in Christ ĩkorwo ĩrĩ the mind that is in me, meciria ma thayũ, ũkaihũrwo nĩ thayũ, ũkaihũrwo nĩ gĩkeno. Gĩkeno, ũkĩeha gĩgakweherera, maithori magakweherera, ũkarũgarũga, ũkagoca Ngai, ũgakoragwo mũciĩ waku nĩ continuous feast. Hallelujah. Tondũ kwĩna kĩ? Kwĩna gĩkeno. Kwĩna gĩkeno. Kwĩna Tondũ twathoma thayũ. atĩa? He who is of a merry heart has a continuous feast. Yes. Continuous, continuous, continuous. Yes. No rĩrĩa mamwaikara mũnunĩte, I'm telling you, Minister. Gũtirĩ kĩndũ rĩu hĩndĩ ĩyo ngoma atangĩhũthĩra in that place. Yes. Yes. Oh, Jesus. Gũtirĩ hĩndĩ ngoma atangĩhũthĩra. Agĩa na kamwanya wega biũ, kamweke. Kamweke proper, akamenya, ah, ndĩna kĩmũrimũ haha ngwĩkĩra ũ. Yani anathugunda Ĩni. Ekũingĩria ũ Rĩrĩa okire mũrimũ kwĩ Job rĩ, fulani. Arũgama, Ngai amũririe, uma kũ? Amwĩrire atĩa? Nyuma gũcangacanga. Gũcangacanga. Wĩra wake nĩ gũcangacanga. Na nĩguo. Yes. Hiyo ndio kazi ya shetani. Yes. Kazi yake ni kuzurura, kuzurura, kuzurura. Sahii anazurura, anazurura, anatafuta, anatafuta, anatafuta. Agũkora we maru-inĩ, akamenya haha ndingĩhota. Haha ndingĩ, ũyũ ndingĩhutia. Agũkorwo ũkĩgoca no kwambararũka, no kũinĩra Mwathani, no kũmũcoka na kũmũ na kũmũ na akamenya haha ndingĩhota. No arakora angĩ nĩ haro, nĩ mbara, nĩ irumi, nĩ kĩeha. Akamenya, ah, Hapa ah, aya arĩ ona hapa naweza penya. Hapa naweza penya. Kai. Wacha ni penye. Akaingĩra. Na arĩ kũingĩra akoraga kamwenye kanini, akararamia. Yes. Mwanya ũkandandamũka kabisa kabisa. Yes. Agetawara Ĩni. ũrĩa ekwenda. Yes. My God. Yes, koguo ndũmũime nafasi ĩyo. Yes. The earlier the better. The earlier the better. Ndũmũime nafasi ĩyo. Yes. Ndũkĩrage rũcinĩ, handũ ha kwamba kũthiĩ social media, kwamba kũrumana na gwĩka maũndũ, ndwambe ũthome ibuku rĩa Ngai. Gũcinũrana. Gũcindũrana. Ĩ, ĩ, Ngai. Mama kagai. Na andũ arĩa ũracinũra, Ngai nĩ kũmwambararia aramwambararia. Imagine. Koguo the more ũramũcinũra, nĩ ta mahiga, nĩ ta gũcinũra gwaku rĩ, nĩ ta kũramũhe stairs ya kwambata. O ũrĩa ũramũcinũra, Akambambata. akambambata, tondũ nĩ irumi ciaku nĩ mahiga. Aha. Yes. Stepping Irumi ciaku rĩ, ti kũmũgũtha ciramũgũtha kĩongo, nĩ stepping Aracihũthĩra stones. step. Yes. Up and Koguo up. ũrĩa ũrarumana, noguo mũndũ ũcio aramba, tondũ noguo mũramwĩkĩra stairs, noguo Ngai aramwambararia. Ngai akamwĩra, kuri kuri, come, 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 be joyful. We no kũgoca, no kũrumana ũrarumana. Ka ũtangĩikara thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ maica makwa marathiĩ na thĩ, na mo nĩ kwambarara marara make nĩ marathiĩ wega? Yes. Wa mitambo ya Kameme kau kamwe, ndĩrenda rwĩmbo rwa ndagĩka 2, minister. 2 minutes, yes, Tondũ twĩna ndagĩka 11 nĩcio itigarĩte. Yes. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra, mũthikĩrĩria, ya kwĩgagũra kĩroho with Gathoni and, and Alice Mutuma and someone else. And Stacy, Stacy wa Beautiful, digital. beautiful Yes. lady. Ndĩmwĩraga, hey, nĩ ombĩtwo. Eh, proper, proper. Ngai ndarĩ na ihenya. Kayo Kamoige, Kameme FM. Mwathani ndeithia ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre. Ingĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwa mbere, ndikahotwo nĩ caitani, ndĩregereire muoyo. Nĩngenaga mũno mũno nĩ kũnjihũria roho, ũrogocwo, ũrokumio nĩ rĩndĩ ciothe cia thĩ. Ona ingĩmenwo nĩ arata o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete Mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda. Aya. Na nĩguo. Yes. Mwathani ndũthaitĩre. Amen. Nĩ ndagũthikĩrĩria hakiri cia njĩra ũ wimbo. Amen. Nĩgetha Amen. shaitani ndakae kũgĩa na kamweke ona kanini. Yes. Ah, mĩtũrĩre-inĩ itũ ma. Mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na nĩ wageithio nĩ Rosemary kutoka Kanunga. Ah, nimesalimika sana. Haya. Mwĩre nĩ ndageithĩka mũno. Rĩu ũgũthiĩ ũkĩmuoyaga kũrĩa guothe atĩ wathoma rĩ. Yes, rĩu nĩ akwenda nĩ agũthiĩ Facebook, nĩ ndĩramenya Stacy Yes. nĩ arandĩka. Thank you nĩ tondũ Koguo wa rĩ, kũmũhe kĩhonia. Yes. Asante. Enda Facebook. In fact, no mũndũ utaangalia. nĩ athikagĩrĩria. Yes. Yes, No yes. acoke athikĩrĩrie the second time nĩgetha ahote gwĩka atĩa, kũnyita those scriptures. True, true, true. Reke tũthiĩ ibuku rĩa Danieli. Na itigĩti ndagĩka 8, mũthikĩrĩrie Ndagĩka cihande 8. thinacara. Yes. Ibuku rĩa Danieli. Ibuku rĩa Danieli, Danieli chapter 10. Alright, Danieli. Danieli chapter 10. Nĩ tũĩ Danieli nĩ ngwenda kũhunjia from here, no tondũ Ngai nĩ atũtwara in another direction, it's okay, Ndakwĩra, but nĩ ngacoka. Alright, it is Danieli okay. chapter 10 verse, reke twanjĩrĩrie verse 9. Daniel nĩ kũhoya ahoyaga ehingĩte. Verse 9, ibuku rĩa Ngai rĩkauga atĩrĩrĩ, "Thutha ũcio nĩ ndaiguire kĩrũrumĩ kĩa mũgambo wake. Ndakĩigua no kũgwa ndagũire thĩ na nda na ngĩnyitwo nĩ toro mũmata mũno. Hĩndĩ ĩyo ũthiũ wakwa waturumĩtie thĩ, waturumĩte thĩ. Guoko gũgĩcoka gũkĩnjoya, na no ndainainaga mũno nĩ guoya, gũkĩndurithia maru hutĩtie thĩ na moko. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, 'Danieli, Ngai nĩ akwendete mũno.'" Nĩ mũraika. Nĩ Gabriel mũraika woka. "Tagĩthikĩrĩrie mũgambo mĩgambo ĩrĩa ngũkwĩra. Rũgama, nĩ gũkorwo nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo kũrĩ we." Anjĩra ũguo ngĩrũgama o ngĩinainaga nĩ guoya. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, 'Danieli, tiga gwĩtigĩra. Ngai nĩ aiguire mahoya maku o mũthenya wa mbere rĩrĩa wathugundire kwĩnyihĩria Ngai waku nĩguo akũhe ũũgĩ. Ndoka gũgũcokeria ihoya rĩaku. Atĩrĩrĩ, mũtongoria wa Pacia nĩ ararũire na niĩ itina rĩa mĩthenya 21, nake Mikaeli, mũtongoria ũmwe wa araika arĩa anene, nĩ okire kũndeithia. Kwoguo ndamũtiga kũu makĩrũa na mũtongoria wa ũthamaki wa Pacia.'" Kwoguo rĩ, Danieli rĩ, nĩ ehingĩte ndukũ 21. Na haha rĩ, mũraika rĩrĩa Danieli rĩrĩa o Danieli akĩhoya rĩ, mũraika Gabriel agĩũka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ũramwĩra atĩ Ngai nĩ akwendete na mahoya maku nĩ macokire mũthenya wa mbere rĩrĩa wanjirie kũhoya, no nduonire answer tondũ ngoma nĩ okire kũgirĩrĩria ndũkaneo answer yaku. Ngoma nĩ mũgirĩrĩria. Areha distraction. Areha distraction. Koguo Danieli mahoya make nĩ macoketio, na macokirio the first day anjia kũhoya. Danieli ehingĩte ndukũ 21, no mahoya make macokirio the first day. The first. No ndaiguire tondũ ngoma nĩ okire kũgirĩrĩria. Enyewe shetani. Mũraika akamwĩra atĩrĩrĩ, ni ndĩrarũire nake nginya Michael, Angel Michael nĩwe ũrokire kũndeithia. Yes, koguo ndatiga Angel Michael makĩrũa Makĩrũa. nake. Niĩ ndoka gũkũhe kĩ message. Koguo rĩ, rĩmwe nĩ mbara nĩ ĩritũhaga, Ngai agatũma mũraika mũnene gũkĩra ũrĩa ũrarĩ ho, tondũ Gabriel nĩwe warĩ ho agĩũka kũrehera. Gabriel akoragwo wa gũkũrehera communication. Nĩ wahoya, this is the answer. Mũraika ũcio akĩgirĩrĩrio nĩ ngoma. Koguo rĩ, Ngai agĩtũma Michael. Michael akoragwo in charge of warfare. Agĩtũma Michael oke nĩgetha eke atĩa? Arũe na principality ĩno, tondũ nĩ gĩkoma kĩnene nĩ kĩrahota Gabriel. Nĩwona Gabriel akĩhota gwĩka atĩa? Kũrehera ũrĩa message. Akĩhota kũrehera Daniel Danieli, message. Ũngĩthiĩ the book of Jude. Jude is New Testament. Na wĩna ndagĩka Ĩtagwo 4. Judasi. Ona ti 4, wĩna ndagĩka 3. Nĩ ndagĩka 3, nĩ njũĩ. Martin. Judasi, tũngĩthiĩ ibuku rĩa Judasi chapter Judas, 1, it's only Judas. one chapter, no nĩ tũkuona handũ hangĩ nginya mũraika Michael okire gũteithia. 1 verse 9 nĩ kauga atĩrĩrĩ, "Ona Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene, rĩrĩa makararanagia na ngoma no gũkua mwĩrĩ wa Musa, ndageririe gũcokeria ngoma na ciugo cia irumi, no amwĩrire atĩrĩrĩ, 'Mwathani arogũkania.'" Amwĩrire atĩa? "The Lord rebuke you, Satan." Mwathani arogũkania. Ĩĩ, marũagĩra mwĩrĩ wa Musa. Ngoma nĩ endaga mwĩrĩ wa Musa. Nake mũraika Michael akĩmwĩra aca. Rĩu magucanagĩria mwĩrĩ ũcio. No hakinyire handũ Angel Michael akĩmwĩra, "The Lord rebuke you." Na nĩguo ngwendaga twĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wothe ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte, reke twĩre the devil, "The Lord rebuke you." Mũndũ wothe ũraigua nĩ mũrwaru na mũrimũ ũcio nĩ ũmũikarĩire, today we declare, "The Lord rebuke you." Ũmũthĩ nĩ twahoya Jehova na twahoera arĩa othe, Mwathani, maragerera maũndũ maritũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twarũgama, Jehova, na twanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ we Ngai, gũtirĩ mĩbango yothe ya Shaitani nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuga, "You Satan, the Lord rebuke you. The Lord rebuke you concerning our children. The Lord rebuke you concerning our families. The Lord rebuke you concerning our jobs, concerning our nation, concerning our careers, concerning our businesses." Ngoma mũrohotwo, mĩbango yothe no twamĩharagania mũthenya wa ũmũthĩ, na twanĩrĩra na mũgambo mũnene o ũrĩa Angel Michael ekire na akiuga, "The Lord rebuke you." Ndũkũhũrithania bũrũri witũ, gũtigũitĩka thakame bũrũri-inĩ witũ, gũtikuonekana mogwati, gũtikuonekana maũndũ manene ma kũrehe ma ngoma bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Nĩtwacokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩrĩa twahoire mbura nĩ ĩraurire, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twanĩra twauga atĩ gũtigũkorwo na mbara bũrũri-inĩ wa Kenya, gũtikũgĩa mbara. Mĩrimũ yothe nĩ mĩhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ya cancer, the Lord rebuke you. Cancer ya nda, cancer ya mahĩndĩ, cancer ya kidney, cancer, kidney failure, ũrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ mĩrimũ yothe yumanaga na kũrĩ Shaitani. Jehova, nĩ twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova, nĩ twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ andũ arĩa othe, Mwathani, mauma ahinyĩrĩrĩku, arĩa mauma nduma-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mona ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya na twetĩkia. Amen, amen, and amen. Amen. And so we rebuke ndũĩ mũthenya wa rũciũ he ũndũ kwerĩtwo igũrũ rĩegemainie na maandamano at some point, and we should rebuke that as It well. will not happen, it will not happen. Ithuĩ twĩ gũkũ, Ngai atũigĩte gũkũ nĩgetha tũgirĩrĩrie mĩbango yothe ya Shaitani, na atũigĩte gũkũ nĩgetha tũhoere bũrũri witũ, na nĩgetha tũrũgamage tũkauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ mũrathime, bũrũri ũyũ nĩ mũrathime, ciana citũ nĩ ndathime, biacara citũ nĩ ndathime, mawĩra maitũ nĩ marathime, gũtirĩ kambuni ikũhingwo rĩngĩ. Nĩ twarũgama na twanĩrĩra mũgambo mũnene. Accidents, reke ngwĩre, rĩrĩa aithĩramu nona aithĩramu nĩ manjia kũ fast, no nginya ona ithuĩ tũhoe. Makĩhoya na ithuĩ tũkahoya, maũndũ marĩa mararuta na ithuĩ tũkaruta maitũ, tũka decree maũndũ maitũ, tũka declare maũndũ maitũ. Makĩ decree mao, tũga counter, tũga decree maitũ ona ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tũtigakire. Amen. Tũtigakire. Tũtigakire. Resist the devil and he will flee. Hallelujah. He will flee in the name of Jesus. Amen, amen. And amen. Reke nĩ ane namba. Ĩĩ, kaingĩ. Na the best thing, Ĩĩ, ariama tondũ he ũndũ number one, ũkũnjĩra. reke nyambe nyandĩke, nyambe njuge ũũ. Angĩkorwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩa kũhutia rĩ, tũma message in this number tũkũhoere ũhonoke, tondũ no ũhonokio ũrĩtũteithia gwĩtĩkĩra Mwathani Jesu atuĩke mũtongoria wa maica maku. Namba itũ, woi, nĩ ngũririkana. Kumbuka tafadhali. Wacha, nitakumbuka, nitakumbuka. Muthikiriria, seconds kidogo tu zitimie saa kumi na I know. mbili. Niko na helpers. Rose, please, I need the number. Na Dan nĩũka nĩ ũrathoma news. Yes, at 6 o'clock. I've forgotten the number, the number, the number. Oi, Ndaheanĩte my. last time. You Oh, yeah. forgot. 07 0740. Ona reke ndĩmĩandĩke. Yes, Ndĩmĩige. miandike 0740 0740 226 226 132. 132. Uga tũkũhoere nĩgetha ũhonoke, nĩgetha tũkũrute hau. Marĩtwa maku mandĩkĩtwo kũu mabuku-inĩ macio ma ngoma rĩ, tũkweherie hau tũrambu kabisa, ũingĩre ibuku-inĩ rĩa muoyo. Aya. In Jesus' name. Rĩu ĩno ĩgĩthiĩ gũcenjia no ĩno ndĩrenda gwĩkĩra haha. Ĩno ĩno ĩgĩthiĩ gũcenjia na ithuĩ tũkorwo tũkiumagara. Exactly. Wow, na Tuonane next week majaliwa. Okay. God bless you. Thank you so so much, na nĩndacokia ngatho mũno, Minister Alice. Amen. Nĩ ngoretwo ngĩgwatĩra ũrutani mũingĩ mũno kumana na kũrĩ we. Amen. Na cokia ngatho kũrĩ mũirĩtu ũyũ, nĩ erutanagĩria Stacy wa mũno digital. gũka Yes, tene. I know. She's young. She's young. Nĩ and she's going to, God is going to bless And her. she's a good girl. Yeah, God Aki is going to bless ndũkanacenjie ma Stacy, ũ itatũra ũguo ma wĩ Ndangĩcenjia, mwega. ndangĩcenjia. Korwo ndĩ na kabrother kadogo Ndangĩcenjia. ningefanya maneno. Hapana, hapana, hapana. Kama ningekuwa na ndugu mdogo hivi. Mabwana zinatoka kwa Mungu. Haya, haya. Si kwa Gathoni. Haya, Gathoni, Gathoni nĩ athi. Have a good day na ũrĩme kũrĩa kũroimia thereafter, after news, team arahuka. God bless you so so much. Bye. Kwa heri. Thina.